Tũrĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũire wa ministry ya gĩthomo thabarĩ ya kũrekereria moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021 yambĩrĩirie thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa rĩrita rĩa mũico. President Uhuru Kenyatta aramũkĩra moimĩrĩra maya tondũ kĩgeranio-inĩ kĩu kĩngĩ agakorwo atirihĩte ikereka rĩake rĩa wathani. Minister wa gĩthomo augĩte atĩ mũrutwo Bruce Mackenzie wa Gilgil Hill Academy nĩwe atongoretie kĩgeranio gĩkĩ arĩ na marks 428. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ atigĩte arutwo 13 arĩa marĩ thutha wake na marks 3 tu, mũthingi ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrahũthĩra kuga atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩhĩtũke gũkĩra kĩa mwaka wa 2020. 1,214,031 candidates who sat for the KCPE examination in 28,313 centers countrywide. The mean average performance and quality of grades for all candidates is higher. For example, whereas 8,091 candidates, which is 0.68%, scored between 400 and 500 marks in 2020, the number increased to 11,857, which is 0.97% in 2021. Kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kuima ministry ya gĩthomo toro nĩ kwĩhotora kwa andũ amwe makĩgeria gũkungia wara kĩgeranio-inĩ. Andũ 330 arĩa nĩ arutwo na arutani kuma ceceni 7 cia kĩgeranio nĩo matemanĩirio thitango ici, no na angĩkorwo maranyitirwo mĩbango yao ĩtakinyanĩire, ministry ya gĩthomo yugĩte ĩkũmaherithia nĩguo matuĩke gĩthomo kũrĩ arĩa mena mĩtugo kana meciria ta mao. If you choose to put your career online, we shall punish the children and we shall punish the teachers. Just wait and see. And we shall take a firm action on them. As we have said in the past, as a commission, we will not allow a few teachers to mar the good name of the teaching service. NEC processed the results of 2021 KCPE candidates, observing due diligence to ensure that each candidate is awarded their results. Arutwo arĩa mena marks 400 na kwambatĩra nĩ makĩria ma 11,000 na megũkorwo na mweke wa kwĩmathĩra mĩeke cekondarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa bũrũri. Ona kũrĩ ũguo, minister wa gĩthomo augĩte atĩ mũbango wa kũnyagia arutwo thukuru-inĩ cia cekondarĩ ũkwambĩrĩria orĩo no tirihwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 2, na kĩĩranĩro gĩa thirikari nĩ atĩ gũtirĩ mũrutwo ũkwaga mweke wa kũingĩra cekondarĩ. On behalf of the Teacher Service Commission, I congratulate the KCPE class of 2021 and assure them that our teachers are very prepared to receive all of them in secondary school next term. And it is the wish of His Excellency the President and also mine that every child gets his result. Deal with the parents later. Because as far as the public is concerned, primary school is free. Thutha wa kwanĩrĩra moimĩrĩra maya, rĩu kĩyo gĩothe kĩa ministry ya gĩthomo kĩrongoreirio harĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa igeranio cia KCPE na KCSE iria cigwĩkĩra gaturumo mũtaratara mũkũrũ wa gĩthomo na cihingũre mũtaratara mwerũ wa karenda ya gĩthomo ta ũrĩa tũmĩũĩ ĩkĩambĩrĩria Januari ĩkarĩkĩrĩra mweri wa 11. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ nene ya NEC kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.